Nakuru. Watu wa White House. White House. Watu wa Manyani sema. Hey. Aigua leo. Weini hanini. Tuende chini. Nakuru wapi kelele? This is DJ Dibu. Atumia sieko gemi. Haka ni kameme kayuka mwingi. Tuimbe pamoja Nakuru. Wale wa maito tigagwe tigera wa mona. Atia. Tokinyete twerere tena thina. Adona Ikuru. Matatutukania yako ria na ikombe. Togwo kana muigwa semekire kumana. Kuria na konyota teirio ni ngogoyo ya iwai. Nera roko inene ka. Koina twe hamwe na Ikuru. Nera kuririkana. Atwarirwo na gwa. Matoige kana ndo tari kuria gusigo. Wala bwana pu. Toi hamwe. Buda. Moda kiatea. Tuimbe pamoja Nakuru. Ugaibu. Moja dishe moja. Dishe dibu. Nakuru Inua mkono yako ya right hivi. Fanya hivi. Kila mtu wainue. Sema Ugaibu. Ayaguo kogo tume hamwe. Ayaguo kogo DJ D Bull finya play. You're now live with DJ D Bull. Eko. Inua mkono juu kabisa. This is DJ D Bull. Inua juu kabisa. Tuimbe pamoja sema. Itweno itwetware kuona no igwaya. Nakuru. Igone andu othe nginya. Nakuru. Tukioho tugethania no igwaya. Nakuru. Igone andu othe nginya. Inua yote juu. Keruge koyonga ya kiuria mbura tukihanda. This is DJ D Bull. Bull. Aduridai. Aduridai. Cheza kidogo. This is D Bull. Sounds entertainment. Nakuru.
Watu wa Manyani, watu wa Kivumini, DJ Dibul. Indo iria nyingi yuthagirwo Kenya. Wenda mumenye ni nywe mwihokeirwo. Tiri witu mutikarekererie. Ni twari murimi na murei. Kiugo gia Gikuyu ni mugambo wa Ngai tahika wariganĩire iganjo. Tunaelekea kuleta mwadhani wa Kerumba hapa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Atiatia. Gikuyu na mugambo kuria guothe maitho maku marona nĩndakuhe hamwe na njiarwa ciaku mabanoru na kabanoru Gikuyu gũtirĩ mũndũ wakũrumba kuo. DJ Dibul, DJ nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenya takĩrĩtwo mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai akamwĩkĩra ndaimono. DJ Dibul moto kama pasi Nakuru. Nitwacokereria mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ twĩ live on Facebook. Warora thĩinĩ wa Karango, waingĩra kwa Muthoni aka Baby Top, waingĩra kũrĩa kwa Mary Lincoln, kũrĩa kwa Joyce wa Macharia, ingĩra live on Facebook rĩu wĩrorere rĩu mwago wa kũhingũra nduka ya Modern Furniture. Mwana ũciarĩirwo Majengo, mwana wa Single Mother, mwana Ngai akamũrathima agaturuta kuma Nyeri agatutwara Nairobi agaturehe mwena ũyũ wa gũkũ Naikuru. Glory be to God. Nĩ ngatho mũno mzima na nĩ njũĩ tũgũtwarana nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa kenda. Nĩ ngatho mũno team Kwĩgangara nĩ ũndũ wa gũtũhe ithaa rĩu rĩmwe gũkũ kũrokire mbura andũ a Ngai, na tondũ na Twĩgangara no mafans anyu megũkũ Ngoni wa Thoita na Gathaiya Dennis mũtikanage Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Koguo twĩ live on Facebook kũrĩa gwa Karango wa Mũraya, Muthoni aka Baby Top verified ena gatiki ka blue kwa Mary Lincoln, koguo the kwa Joy wa Macharia. Asante sana, God bless you so much. Over to you Casper na team master DJ Dibul. Twende kazi DJ Dibul, MC Casper. Watu wa Nakuru na nĩ mũrenda Muthoni wa Kerumba oke haha aisha haha igũrũ na Waithaka wa Jeni na Samido. Aya wapi kelele watu wa Nakuru? DJ Dibul, twende kazi. Yeah. Atiatia. Jambo tungi ya wasama horuseni. Nakuru tuwinde pamoja. Hey. Weka dance. Come on, hey. Weka dance. Whoa. Tuimbe kama kwaya. Isaha. Whoa. Shanzi.
Pia wamama wanajua. Tuimbe pamoja Nakuru. Nakuru, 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 sema. Ati nini? Nakuru. Watu wa PCA, weka mkono juu hivi, sema weka dance, weka dance. Agua. Bariki. Bariki. Twende kazi. Watu wa PCA. Dance kidogo. Weka mkono juu, sema. Ati nini, ati nini? Na kama umebarikiwa, weka mkono juu, sema. One more time. Ugaibu Modern Furniture. Nemo kwenda kuona Wakeruba live. Wapi nduru ya Baby T? Wapi nduru ya Baby T? Twehogorei yoguo, twehogorei ithuothe, twehogorei. Haya, wehogora oya guoko igoro, tugererie emwe, igere, itatu, wapi nduru? Koguo tutiranirwo nĩ njohi ya ibango tuciarane nyũmba itũ nĩguo nĩ mwakenio nĩ kameme goka gũkũ nyoni ũguo mbinduru ya kameme nĩ mwakenio nĩ Team Master nĩ mwendete thikĩrĩria atangathi a kameme tũmageithie tũrĩ gũkũ thĩ yothe ĩinaine tũcoke tũinĩrwo. Are you ready? Joroge. Are you ready for Samido? Are you ready for Idhakawajen? Are you ready for Mary Lincoln? Are you ready for Karango?
Riu twambe tuigue kana ni muthikagiriria kameme niguo aya nyitirirai hau acha kipindi tushazoea hiyo kipindi si ndio wapi nduru ya Gatonye wewe wapi nduru ya Kiengei Ngoni wa Thoita Gathaiya Dennis Saimo Kata Manyare mzima na naiga tuthambie nyamũ ici niguo atumia nĩ tũrathambia nyamũ ici wapi nduru ya Evangelist wa Ngojiri nĩ mũthikagĩrĩria mohoro ma kameme nĩ tũramũtwara ũru